Thengio muno Maina nĩ kũnyita ũgeni. Getagwo Kaburu. Kaburu ward. Kaburu. Yes. Nĩ mburu warĩ kũu kana nĩkĩ? Nĩ tuiragia kĩtumire nĩ ta Kaburu. Kaburu kwa Buru something eko stressere ko Kaburu. Larry. Larry. Oh. Larry mutiakionire ũtheri. Ndigwĩciria nĩ tuonete no nĩ twetereire. Ndigwĩciria nĩ tuonete no nĩ twetereire. Na nĩ tũkuona. Nĩ gũtwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma uge mũtiwonete na thaa ici ndĩrakĩigua maũndũ atĩ angati moru no teke twambe tũcoke tamba ũnjũkĩre katuni gakwa mũndũ ũgĩtwo Chamu. Nĩ nyende ũndeithie ũrĩa ũrataũkwo nĩ katuni gaka na ndona nĩ hiti ĩno nĩ fake claims ĩkuĩte kĩndũ kĩretwo SHA nĩ mbũri ĩno nĩ SHA nake Wanjikũ nĩ mũmaku. SHA nĩ tũkorwo tũkĩrwo nĩ ĩraruta wĩra mũno no ngarari maybe nĩ gũtwĩra rari kana nĩ ĩraruta okay ũrataũkwo katuni gaka atĩa? Ũndũ wa mbere hiti ĩno niĩ ngiuga atĩrĩrĩ hiti ĩno nĩ thirikari itũ. Okay. Wanjikũ nĩ mũmaku na SHA ĩyo ĩkuĩtwo nĩ thirikari tondũ hiti ndauga tũkũmĩtaũra ta hiti na mbũri ĩyo tũmĩte bado o thirikari onokorwo nĩ SHA tondũ SHA ĩgĩkuĩtwo nĩ thirikari. Gwitũ rari kana Kaburu SHA ndĩraruta wĩra ũcio nĩ ma wohoro tũtiguĩte handũ ĩraruta wĩra na tũtionete koguo kiona Wanjikũ harĩa mũmaku ũguo nĩguo andũ a gwitũ mamakĩte tondũ nĩ kũigua tũraigua nĩ tũrerwo twĩyandĩkithie no ndĩraruta wĩra na Maina mũkiuga atĩ andũ meyandĩkithie mũmenye ona andũ matirĩ na ũhoti wa kũruta ngiri icio 6 o mwaka. Mũndũ ũrendia iria lita ciake igana o mweri no ahote gũcokanĩria ngiri 6 na ena maũndũ mangĩ mahũthĩro mangĩ. Koguo hiti ĩyo tũmĩte thirikari na thirikari itũ nĩyo ĩkuĩte SHA nĩkĩo ũronire ira CS witũ akiuga mbeca nga cigana ona nĩ ciũrĩte na nĩ marageria gũcikinyĩra na nĩkĩo ũrona mbũri ĩyo niĩ ngĩmĩta bado thirikari tondũ icio nĩ mbeca iria irorĩra kũu thĩinĩ wa SHA iria tũtarĩ tũramenya kũrĩa ithiĩte. Karĩ gacĩra twethire ga gũtongia arũme igana ũna gakĩoneka hena mathenya meho na haha nĩho tũngĩhota gũkoini wega gaka nĩ gacĩra tũngĩhota kũgerera wega tũrĩe mbeca cia Wanjikũ tũkiugaga atĩ nĩ claims tũrarĩha. Niĩ no njuge ũguo tondũ ũndũ wa mbere ndĩronire kĩũria kĩrarĩ about 11 billion no we aracokirie arauga atĩrĩrĩ nĩ 1.8 billion iria itaronekana. Ona icio itaronekana no rakĩmenya nĩ mbeca cia mũingĩ tondũ nĩ mbeca niĩ na Wanjikũ nawe na mũndũ ũngĩ tũkĩrengetwo nĩguo cithiĩ tũrigite. Kosa mũndũ othe mwandĩke arengagĩrwo mita-inĩ ona gũtirĩ cira hatirĩ negotiation. You see when you talk about it no 1 billion itaroneka kai nĩ mbeca ciagire value kana nĩ kũiya twaire mũno rĩu tũkompitaga waya cigana. Nĩ mbeca maingĩhirie nĩ mbeca o monire iria ithuĩ tũtarona Wanjikũ gũkũ ground koguo magĩciagĩra kĩene na bata tũrĩa ithuĩ twĩ nacio. Ngũgũcokia thutha ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ mwaka tũrerirwo nĩ ngiri cigana 6 mbere ĩyo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na kĩndũ kĩretwo NHIF tũrarĩhaga magana maigana 3. The common mwananchi kana Wanjikũ wa kawaida nĩ arahota kwĩhinyanĩria kona magana macio 3 no gwa thaa ici kwĩra Wanjikũ acokanĩrie ngiri 6 ĩgakorwo arĩ nditi na nĩkĩo ngũgũcokia kiugo-inĩ kĩu ndauga nĩ mbeca monire nyingĩ na nĩkĩo thibitarĩ icio kũrarĩ nacio iroyaga mbeca cia mũingĩ na thibitarĩ icio imwe itirarĩ licensed irarĩ cia manasi practitioners to system ciao magagĩkĩra kũu nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tũrandĩkĩrwo thibitarĩ icio ngathĩti-inĩ tũtirĩ tũrandĩkĩrwo ene tũtirĩ tũramenya ciĩ mwena ũrĩkũ no nĩ tuonire hĩndĩ ĩyo ndereti ĩyo yaumĩra. Na kwĩrĩ gwokĩte claims cigacabithio nĩ thibitarĩ iria kwĩrĩ gwacoka kĩeherio na ihenya mũno nĩ tondũ nĩ mambire kũ-interrogate na kũrĩrĩria thibitarĩ ĩno nĩ yao ĩkwo. Exactly. Ũguo nĩ ta kuga o thirikari ĩingĩranĩte yũkaga na njĩra ciao cia kũiya kana cia kũrĩa mbia na andũ magatuĩka positioned handũ fulani nĩgetha mahote kũrĩa mbeca cia mũingĩ. Tondũ remember this nyamũ ĩno ya SHA nĩ yahũthire gũtũkũrega kandĩ yuma hau gwĩtwo Weston Maina. System ĩno nĩ yahũthĩrire 104 billion na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yehanda no twĩragwo nĩ ĩraruta wĩra na tũkerwo nĩ njega gũkĩra NHIF. Na wega ũcio no nyende kũmenya wega tondũ niĩ ndanakoma thibitarĩ haha Kenyatta ndĩ high school
na NHIF ikarihira aciari akwa na ngathi na ngarigitwo na ngeka operation na tutiarihirio na 10. Umuthi uyu ta kuria gwitu Kamburu maita maria maingi maina ni harambi turakorwo nacio ni undu wa kindu kia mbere SHA ino ndira cover outpatient, ndira cover inpatient. No na inpatient iyo hena limit. Ugakorwo na bill ya tuge 800 ukarihirwo 50,000. Mbere yo NHIF irari njega muno na gucokie thutha oko he mutongoria twari nake wa bata ni the late president Mwai Kibaki tondu niwe wa introduce SHA. Maina ungikora kindu kina thina ti gucenjio gicenjagio ni guthondekwo githondekagwo kirute wira makiria gukira ku invest another 104 billion in a new system. Already twina system irarutaga wira miaka makiria ya 20 tondu Mwai wa Kibaki aruta yake 10, Uhuru Kenyatta aruta yake 10 tukihuthira ki NHIF. Ino SHA kuma tumioerere no nyende kumenya ndiraigua muthenya tukirwo ni turandikithia andu na ndiraigua cabinet secretary auga andu mamilioni maingi muno ndirarigwa andu aya maraumire ku no nyende kumenya kana marakiumire mabururi manja maroka tondu okorwo ni aria twari thiini wa SHA no system iyo twereire wi mwandike we ni uyi gutiri handu werirwo thi wiyandikithie ringi system iyo yokire automatically egepick na githina mbere from NHIF mamilioni maya mandu maina turerwo maraumire ku kuu ni kuo ngungo cia mbeca irorira kuu ni kuo mbeca cia muingi iranywira mai na ndregwa makiaria the only achievement they are talking about ni uhoro wigie andu kwiyandikithia. I mean ni ta thukuru ikiuga atiriri thukuru ina ciana nyingi muno makiria ina ciana 500 no mwana wa mbere anyitaga 40. Maina ngukwira na ni weka wega ni kuga uguo the truth of the matter ni ati gutiri undu ungi no kwiyandikithia no nyende go challenge cabinet secretary witu acoke kwi muingi na ningukoretwo ngithikiria show yanyu ya kiroko na he kindu mauga gia bata thirikari twikite thirikari ya dictatorship irenda uria yauga guthie na mbere uguo na ndirenda gukinyira Wanjiku mamenye atiriri Wanjiku ni harahatika Wanjiku ni harahinyiririo Wanjiku ni haronera thina tondu okorwo thirikari itu no itikire gwika uguo na yambe menye atiriri andu matire yandikithia irauga uguo tuigue na andu mamenye nyamu iyo ni njega no the truth of the matter andu matire yandikithia tondu wirite susu wa miaka 80 mundu urateithio ni tucucu na twana twake athie andikithie na 6,000 mwaka akuruta ku gukuhe muhiano na kuria gwitu Kamburu no nguhe cases nie gwiciria maina ingi hingura thimu yakwa no nguonie kandi cia harambe ona ira ne njikeirio imwe itura-ini ria iria-ini mwanake wina cancer 1.2 athia thibitari agicokaga thibitari yo guthi tondu thibitari ndirenda kuoya liability ya kumukomia hau tondu SHA ndira cover cancer akahuthagira 10,000 gutwarwo ni Uber ha Kijapi Mission no anyita nyume hau mweri muthiru ni twathika mwanake urari very passionate about football kuria gwitu Kamburu mwanake ucio athire thibitari akiregwo SHA ndingia murigitire ari na cancer turamuhurukirie mweri muthiru mundu uranyitanagira na anake anini mundu urari coach wa mubira kuu koguo ni ngicokia njuge hau ha SHA atiriri no kwiyandikithia na kugeria gukinyira mbeca muno kuri aria mandikitwo no mundu uyu wa kawaida nie Wanjiku kuria thi aria tutari no hoti wa kuriha 6,000 ni ati uhoro wa maceo ndiratuteithia ceo niguo guteithie maina no nginya ukorwo rihite 6,000 koguo rihite 3 we ndungirigitwo koguo we rihite 1,000 we ndungirigitwo koguo we rihite 5,000 na 500 gatigia 5 we ndungikatia ndungirigitwo maina nie nawe bururi uyu ni twi kuona 6,000 ti wira muhuthu mundu wa mwako ararutira mbeca cigana maina umuthi 800 1,000 mundu ucio ni mundu kuhota kwiyuma wiki ngima na rĩngĩ umenya arahe mbeca cio gutari ranji exactly no akiona koguo tiga kwiyandikithia no twetereire kuona na yusi no wega tukage nginya na maybe kumenya ni mbeca cigana irogotetwo tondu tari ungirogota andu mundu arwara aikora ndangirira tu andu ta milioni imwe mauga mundu ni akuruta 6,000 mbeca cio ni ciathie cithiaga ku ihuthikaga atia tondu tari ri makanitha mathibitari ma makanitha everyday makoretwo makiuga maturi hei ni tukuhinga mirango koguo claims iria ciama makanitha ndigwire governor wa county ya Murang'a akiuga
SHA nĩ regete gucokia mbeca mathibitari-inĩ kana thirikari ndacokia mbeca mathibitari-inĩ na kũiga mena thĩna mũno makĩria. Koguo mbeca ici ikoretwo igĩtwarwo kũ tondũ nĩ ikoretwo kũrĩ arĩa makoretwo makĩruta. Ta rĩu niĩ ũguo ndoiga ciakwa na maybe ciaku na ũngĩ irengagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ ndũkorwo wĩna authority yaku itikarengwo kana irengwo no nĩ ciarengwo ithiaga kũ tondũ nginya mathibitarĩ ta ma makanitha no mathiĩte na mbere na kuga mena thirĩ thirikari na mabilioni ma mbeca ĩtarekereirie. Thirikari itu ndiendete kindu gitagwo accountability Maina. Hangĩkinya nĩ accountability nĩ mwahĩtania na thirikari itu na ndagucokia thutha he discussion ĩrĩa muma nayo ha kiroko dictatorship. Thirikari itu ndirenda handũ irakinyirwo, ndirenda handũ irorio ciũria, ndirenda handũ irakorwo ĩkĩũrio atiriri hana na hana toguo woria atiriri nĩ mbeca cigana irogotagwo no tumenyagwo tugekagĩrwo gazeti-inĩ tukandĩkagĩrwo o county mbeca iria irogotetwo cia SHA no tumenyage tutingimenya no after miaka 5 igithi guthira ni ukona scandals iria ikaumira mbeca ici twa divertire cikigura machini ici cigika atia that is nie Maina kuria gwitu Kamburu ni tukoretwo na thina wa cancer muno na ino SHA uhoro uri uri wama SHA nditeithagia murwaru wina cancer. Actually go agweta andu eri acio ni andu eri ndakwira Maina umwe ni aligitie ko pass umwe ni apasite no cio mwe erirwo ainuke mucie ainuka mucie mamu wao tondu riu mwana waku ni ainukire mamu wao mutumia mukuru mutumia we hau akieterera cia kuru aratuika niwe urateithiriria mwanake ucio wake o muthenya niguo ndagitari oke hau kumutheca dawa cia ruo ti kumurigita dawa ciake ngiri icio ithatu tondu athie thibitari erirwo riu ona wamurehe guku ithuĩ tutimuteithia uguo thirikari igitwiraga uhoro wa SHA na gututwara Singapore ithuĩ tungimihoya atiriri ya mbere nge thabarĩ ya Singapore twambe tuthondekerwo cancer centers na SHA ino ikorwo ni irarigita andu aitu na ni iramateithiriria nditio andu aitu marakorwo nayo igakorwo ni yanyiha ni no ngugwetere matura maigana ona ndina itura ria handu hetagwo Hagakuru mweri na wiki yo ingi Sunday tugakorwo na harambe ya mundu wina cancer 700,000 wi thibitari Sunday ya mweri 15 tugakorwo na mwanake uretwo Karanja ya milioni 1.5 kuria kundu gwetagwo iria-ini koguo ni undu wikuo matura-ini na nyamuta ino yagirwo kurugamirira andu tacio mae kuritia ona ciringi tondu ino ndwari ya cancer ni thiete muno na ni kuretwo igitiga andu ingi me mathigini muno na ngwiciria ono ndu ria munene thirikari ingika ni gutangatha uhoro murimu wa cancer uri rigita gutari ona ciringi ona imwe tu reka ni tugucoka bado Naivasha kigomano kiu kirathia na mbere tondu igwire makiuga andu aingi ao matigacoka ni utangura rugite no ni kwendaga kwamba kumenya atiriri urarugama Kamburu ward na kema kireko DCP wena DCP onaye no DCP niki DCP riu ni wamenya Maina ni kuna sema nyingi bururi thaici tu ihinda ria guthikiriria andu na ngucokie thutha ndakwira thirikari itu ndirenda guthikiriria andu irenda kuga ni uraiguire munene wa bururi etete andu akiama giake akamera atiriri ati mabururi maria marathi na mbere ni maria watho uratuo no gafuatwo no kiama maria marahuthira githuri no ithuĩ kiama gitu kia DCP ithuĩ turenda guthikiriria Wanjiku tondu Wanjiku no amenya niwe gututuma kuria bunge no amenya Wanjiku niwe gutuhe mawira kuria no na kuria turathi kugitira turathi gutetera turathi kugeria gutungata okay ni mundu eragia atiriri ni discussion ngithi na mbere andu meranagia atiriri waigua Rigathi wa Gachagua tondu rucio ni mutongoria waku riu bakema giaku waigua Rigathi wa Gachagua ni arathi handu ri witheme guthie handu hau angikorwo ni wiyendete no nawe ri uramuma thutha ngarigwa atiri kai we utendete ndaigua mugate waigua Rigathi wa Gachagua ni athi kanithana witheme kanitha cia muthenya ucio nakaba wikare mucii no we haha uranjira atiri no epatirida wako na tutikwaga kumuma thutha Maina na ni he kiugo wa gweta kiega tutikamufuate thutha ko kwaso igwa na kanitha tigana kanitha hindi ria tu Rigathi kahwa uthio tueka muthenya uria Rigathi wa Gachagua ena rari guku mataoni turaka kuona maundu maria turonire kuria Nyeri niki maratuma maundu macio kanitha niki bethene kirathire na mbere kuria Nyeri tondu iko tena information riu kuria Nyeri
ngwiciria Maina nĩ monire mũcemanio ũrĩa awapatiri ndarĩ naguo kũrĩa Nyĩrĩ. Mũcemanio warĩ mũnene mũno, na mũmbunge wa kũu augĩte mũcemanio ũcio ũgokwo nĩ andũ 800 andũ 600. Koguo namba ya andũ arĩa yaumĩrire nĩ namba ya magire na ĩkĩmauma thayũ. Na makĩmenya tondũ na mũthenya ũcio kwahanĩkire ũguo kwahanĩkire nĩ arĩ na stopover igĩrĩ, makĩmenya andũ nĩ makũmũthikĩrĩria na thirikari itũ ĩna guoya na mũndũ ũraria ũhoro wa ma. Na rĩu nĩwe nĩ ũrakĩmenya Rigathĩ wa Gachagua aragia ma, eraga mũingĩ ũrĩa marenda kũigua, na hau niho thirikari ĩtarenda, na nĩkĩo mathire kanitha, nĩkĩo mamũkorire kanitha. And it is very unfortunate that nyũmba citũ kũrĩa twahihinywo nĩ SHA, twahihinywo nĩ NSSF, twahihinywo nĩ housing levy, twahihinywo nĩ mabara gũthũka, twahihinywo nĩ bũrũri ũyũ witũ ũgatũtindĩkĩrĩria nĩ thirikari ĩrĩa twathurire, atĩ harĩa tũngĩthiĩ gũkaĩra Ngai onakuo nĩ tũrakorwo. It is very unfortunate, very unfortunate. Bicio mũramĩiyũkia atĩa ta andũ a DCP nĩ tondũ ni hakwa nĩ ranjĩkĩrire ruo actually reke ngwĩre tiga rwĩmũ mũno nĩ arakaraga no kĩrĩa kĩratũmaga ndakare rĩ sometimes unatiri Rigathĩ wa Gachagua tondũ ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũndũ ũngĩhũranĩra. Ndarora Gibson nĩ mũndũ mũgima, nĩ mũndũ ũngĩhũranĩra. No ndĩrona kana ka mĩaka 3 ĩna gakĩrĩra gakaumwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa tear gas ĩrĩa ĩ kanitha-inĩ. Maina, thirikari itũ ĩrenda gwĩkĩra mũingĩ guoya. Na ngũgũcokia thutha he discussion mwakorwo nayo kĩroko. Thirikari itũ ĩrenda kũhũthĩra gĩthũri. Na ũyũ bũrũri witũ wĩtagwo Kenya, ũyũ ndũngĩtwo Uganda, ndũngĩtwo Tanzania. Tũtingĩrehe maũndũ ma mabũrũri marĩa matũrigicĩirie tũmarehe thĩinĩ wa bũrũri witũ. Twĩna constitution ĩrĩa ĩgitagĩra freedom of worship, freedom of a lot of things. No tha icio kona atĩ thirikari itũ nĩ irenda gwĩkĩra andũ aitũ guoya, na nĩkĩo ũronire makĩattack nginya kũrĩa kwĩna atumia na ciana, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa makũigua patirida witũ nĩ arathoma kanitha fulani atĩ andũ matigathiĩ. No rĩu nao andũ makamwenda makĩria, makĩenda kĩama gĩkĩ gitũ makĩria na makaumĩra na njĩra nene. Na no kuona no arĩthoma kanitha ũngĩ na andũ no mariumĩra. Kaĩ haha Kariũbangi mekire atĩa hĩndĩ ĩrĩa MCA witũ ahotana, imatiĩkirie tear gas. Na rĩu tear gas ĩno Maina, we ngũrie we no uhote kũgũra tear gas, we no uhote kũgũra live ammunition. No we nĩ ũronire ũrĩa thirikari ĩracokirie, nĩ ũronire ũrĩa thigari ciraugire atĩ kũrĩa tũragũra bulletproof vest na helmet tuge tũtarĩrie kana no kuo tũragũra kĩ, no ship tear gas. No ngĩgĩship ĩkũgerera kũtiga customs, na customs nĩ thirikari, nĩo menacio. Koguo no njĩra ya kwĩhithĩra mũingĩ na kwenderia mũingĩ guoya. Njĩra ya Rigathĩ gũkorwo akĩatakwo gwake mũciĩ, tondũ o mũndũ harĩa aumĩte. Nyumĩte harĩa haitũ Mũtaĩ, ndathiathia ngakwĩra nĩ Gaturi, ngakwĩra nĩ Kĩharũ, ngakwĩra nĩ Mũrang'a, ngoka rĩu ngakwĩra nĩ Kenya. Ici koguo harĩa mũndũ aumĩte na mũndũ kwao rĩngĩ nĩ abataraga gũtuĩka recognized na njĩra ya mwanya. Rĩu gĩthiĩ gwitũ no nginya gĩting'ũri hanini tondũ andũ acio nĩ manjũĩ. Gachagua gwake mũciĩ Nyĩrĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ Maina, na ngũgũcokia thutha he ciugo ndakwĩra. Mũmbunge wa kũu augĩte nĩ mamũhete rũtha eke mũcemanio wake na thayũ, na nĩ maramenya gũkorwo na andũ 600 kũrĩ andũ 700. No mbica ĩrĩa yaumĩrire mũthenya wa mbere mũcemanio wakorwo kuo ngwĩciria nĩ yamahahũhirire na ĩkĩmauma thayũ. Na nĩkĩo mangĩrekire anything possible gũtigakorwo na mũcemanio ũngĩ. Na tondũ mũthenya ũcio twarĩkia gũthoma kanitha kũrĩa ACK nĩ kwarĩ na stopover igĩrĩ, stopovers icio nĩcio matendaga tondũ nĩ mamenyaga andũ nĩ makaumĩra na njĩra nene, na njĩra nene na ya magegania. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ amũkĩrĩtwo kwao mũciĩ, mũndũ ũyũ nĩ arathikĩrĩrio kwao mũciĩ, na mũndũ ũyũ nĩ ahiũkĩtio kwao mũciĩ. Mũndũ ũcio no Rigathĩ wa Gachagua. Ngũcũthagĩrĩria ndeto ĩgĩũka meciria-inĩ, ngona ona ithuĩ tũrĩ a Kenya ũrĩa tũroya ũteti wa bũrũri, tũkambia kũrũa, niĩ ngarũa nawe tondũ mwena ũrĩa ũrĩ kandi mwena ũrĩa ndĩ, ngariganĩrwo atĩ ndeto ĩyo no ĩ-trickle down kũrĩ aciari aitũ. Tondũ ũngĩrora ndeto ĩyo ya kanitha-inĩ ndonire mũtumia ũmwe, na nĩguo ngũrĩte Njambe Eston, mũtumia ũmwe ena ruo angĩhoya. Ngarora mũtumia ũcio ngona no akorwo hihi nĩ maitũ, no niĩ gũkũ rĩ no mahiga tũraikanĩria nawe. Na ngwĩciria nĩ lesson andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya
aikia kura ni magirwo kumenya nyumba ni agirwo kumenya tutiagirwo kurwo ndo tugwikaniria mahiga ni tondu wa politicians. Maina no ngwire uhoro uri wa ma andu aria aingi mari aria muonaga magikia mahiga ona ti ikaria kundu ku ti andu akirima ni andu akurehwo ti andu akirima ungirora ka video kau wega ona thio ciao matiendaga cionekane tiga cia thigari tuonaga ungirora aria mahuthikaga ni andu mehumbite nginya uthio ni andu akurehwo wanyita akaneo kindu kinini mundu uyu akerwo thio wikie otherwise nie nawe Maina na mundu ungi tumite kirima-ini tutingiurania kiuria ni hinya muno koguo ni kuhuthika andu amwe no ngi makahuthika uka kurehwo kwa attack micemanio exactly na tondu micemanio ni no mugite ni muguthie na mbere tariu kwina mucemanio ndona utumite nginya kugie na cikaro cikaritwo wa kuria mwena wa Naikuru. Naikuru ti hafare no murathondekerwo de Ikuru kana Naikuru. You know mucemanio toyo ndukuona tongirehe githagathago ta kiria turakorwo tukiona mwena wa Nyeri na ni ureciria maybe rigathe wagacagwo na yuro kuga reke ndiguthi micemanio ingi nike tobe twikari ugu ndigwiciria ni abati gukanja mucemanio no mwe tondu emitu ya mbere ithui ni kiama na ndumiriri ya kiama Maina ngucokie thutha ndukariganirwo kiama giki giokoro uguo andu amwe me thirikari ni mambire kuga ni kiama kia andu aiganona ni kiama kia ruriri fulani no kiama giki ni National Party na hatiri handu kiama giki gibati asa tikia ukabira giki ti kiama kia ukabira Maina na nigugucokeria kiuria kiu itacoketie giki kingi ithurano iria turari nacio ni muronire turageire nginya MCA Narok turagia MCA kuria Rugongo giki ni kiama a National Party ti kiama gia kirima no ni gitu to own ithuothe kiretithanio na kirima tondu mutongoria umite ku umite kirima-ini umuthi uyu ndina kiuria Maina UDA ngitithanio nao UDA ne akiria ne akirima niguo ndakuria ingitithanio nao gwise party leader no ukorwe na uge wa kiama runo akiona riu kiretwo uguo tu tondu party leader witu umite ku no kiama giki the true of the matter kiama giki ungirora ona maundu maria Rigathi wa Gachagua akoretwo akihutia muthenya ungi ni uronire ni aretete mucemanio wa kuria North Eastern tondu ithu ni turenda marginalization gutiri handu tutarenda kuhutia gutiri handu ithuĩ tutarenda gukorwo twina kamugambo turenda ithuĩ o handu tukorwo na mugambo tukorwo ni turaiguika tondu kiama giki ni kia bururi uyu witu wothe it is not for a certain community you know atiriri you know gikorwo ndona you are young person we mundu mwithi muno na ni agenda cia kiama uretekania nacio kana ni influence ya kiama ikuguciriria gwi Gachagua no ngucokerie ngwire atiriri ni maundu maria nie ta mbeu njithi kana ta mundu munini ngereire moko-ini ma thirikari iria twacagurire tondu ni ithuĩ twakimicagurire maundu macio nimo matumite guideline meciria makwa na vision iria kiama inamo magakorwo ni mareka atia ni mara interlink kana makamaji tondu undu wa mbere Rigathi wa Gachagua ena kioneki gia guthondeka kiama kingirugamirira mbeu njithi miaka 100 miaka 50 na Maina ngwire ucio ti undu munene turari na twina kiama gitagwo ODM kiama kina miaka riu 21 kiama kiraiguika nginya umuthi uyu nginya hindi iria munene wa kiama kiu arahurukire ukarora ithuĩ tutire twakorwo na kiama kireciria kunyitirira mbeu njithi miaka mingi number 2 ndigwiciria kwina kiama kianakorwo na reciria ria go support the young political aspirants ta DCP ona tha icio muthi ungithi urore kiama kiria kina mbeu njithi kia aspirant yaingi ni DCP but you see okay ndio kana ni muthikagiriria omuri oro ku tondu nira waje umite rari na rari ye Kiambu na Kiambu ri kwina atongoria ri mara defect ri
na marari supporters anene a Rigathi wa Gachagua maruga woi Ngai ne mutio uyu ni mutamoi Ngai uyu ni Gachagua munge mumenya munge ura ihenya atiriri ni ru hakuhiriria Gachagua ni umui we ni umui tondu wa atongoria ri maramu magathutha muno marakire maraugire ati matirahe mundu ucio wega ni hindi maramumenyire Maina no ngucokerie na ngwire atiriri atongoria acio eri na kwa sababu umite Kiambu kuria umite we maumite Kiambu na nie ni njerete kwa Rigathi wa Gachagua ngathikiriria meciria ma mutongoria ucio ni mundu wina kioneki kinene gia bururi uyu witu ona ti undu wake ti mundu wina personal interest ati tuthondeke thirikari niguo egune ta mundu ni mundu wina kioneki gia bururi uyu witu na atongoria acio eri urauga kuhuthira wa mbere na ndiu kana no njitikirio ngwete maritwa matirahitho nao Gathoni wa Mucomba wa mbere Gathoni wa Mucomba na ni ngugucokeria ucio ari die hard wa Gachagua ndiu kana ni aririkana agiuka DCP agiikaranga DCP akiona maundu uria arenda mathie matirathie akiruga ku Jubilee nima akiruga Jubilee agiikaranga kuo ona kuo network ikionekana ndiranyitikana uria arenda akiuma hau arafuata mundu gwitwo Sifuna riu Maina onokorwo we wanaigua mutumia wa Thuriana no gika kiri kiama asa njokeria kiuria wanaigua mutumia wa Thuriana kana atatu mundu uyu arari na agenda tondu mundu uyu arari mole na mundu uyu arari sponsored by the state guka kumenya kiama giki kirebanga atia uhoro wa ithurano kirebanga atia uhoro wa nomination kirebanga atia uhoro wigi ona nona na nikio hindi ri aronire maundu make uria mothe arabangite matinahotekana nikio arekire atia aradefectire na ararakara biu no anyita mundu ucio ungi wake ni mumbunge we thirikari ni thaici na ni wa Kiambu haha Juja na mundu ucio ni mundu kiama giki gitu wona turi ingi uguo ndagucokia thutha heci ugo ndakwira kiama giki gitu kina a lot of political aspirants ni urakora giti kimwe kirendwo ni makiria ma andu 30 tondu the party leader ni arenda fair and free nominations na ni areheana kindu equality mundu ucio we endaga aheo a direct ticket na akorwo agithie thutha wa Rigathi wa Gachagua Rigathi akaragia kauga atiriri mundu uyu niwe ngahe tigiti directly mundu uyu niwe nga support na mundu uyu niwe nyitiriire no uguo tiguo kiama ideology cia kiama itihana uguo na hindi ri aronire ideology cia kiama itirathiania nake arekire atia areherera na riu no akimenya ndungikiohera mundu handu atarenda guikara Maina tondu oko mundu arenda guikara DCP aroni akaruga ni kwerereka uguo agikora ku asa gutire mundu wohereirwo kiama-ini gutire mundu unyititwo kia hinya gutire mundu weigitwo hau it is free it is a personal decision you know anticipate maybe a year to come tondu githurano ni takia next year August tineta nigia nikia next year August kurigana katiba ya bururi after 5 every years you know na nitwambite kuona andu makidefect mwaka uyu kwa satrabirie kuona andu akimagweta aria marakidefect from Kiambu na ndaiguire kwina ingi muno menjira makiuma kiama kia DCP no igwa Maina wauga ni kuigwa ni kuigwa no gatuonete no acio bunge turonire na ndukariganirwo ona mwena uri ungi no marakidefect amwe magoka gwitu it is politics it is the nature of politics you know kiama kiria ura believe na kio ni unataka ki solid ni unataka na muthingi mwega ni unataka na you know agenda njega you know you are a young person no ginya ko ni ukevaluate kana ni githuthuritio kona haria kiragutwara ni unataka na structures firm 100% structures yeho in place ya kunyitirira kiama ginya hindi ya githurano ideologies ya kiama na aspirant aria me kiama-ini ni turatwarana na turaiguana 100% na kiama kiimara kabisa na riu we ndona mwanake munini ri you know
mbeca ici ciothe turaigua mwitagio nĩ Gachagua urutaga kũ turaigua mũretio mamirioni ma mbeca wenda gũtuĩka ngani ũraingĩra kĩama no nginya mbeca ici na you are just a young person ndakũrora ũguo ũrĩa andũ ta mũkũrũ gũkĩra hanini no niĩ na mbeca icio ndingĩciona harĩ we ũraruta kũ mbeca icio ciothe macio nĩ matũhũhũ Maina ndakwĩra macio nĩ kĩ macio nĩ matũhũhũ mũndũ aga agenda cia ndũtwarĩte milioni aicio ona ngiri ona 20 kiama ndakwĩra atĩrĩrĩ kiama gĩkĩ nĩ gĩa gũ-support the young aspiring politicians arĩa mararerwo nĩ ũndũ wa siasa ya rũciũ arĩa makarũgamaga nĩ ũndũ wa rũciũ kiama gĩkĩ gũtirĩ mbeca kĩretanio ithuĩ ona nĩ kũigua tũraigua kũu nĩ kũigua tũraigua no tũrakĩrirwo atĩ anga mbeca ici itegio nĩ nyingĩ mũno no ati agana mundu kana mbeca nyingĩ gukira ati ugathinekanio keherio macio nĩ maheni ndakwĩra macio nĩ maheni Maina na macio nĩ matũhũhũ na iyo no njĩra ya mũndũ rĩu no akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ acuhũka ndĩmahũrĩre thimũ hũrĩre ũmwe hũrĩra othe haha na mũndũ ũcio auge aheire ũ mbeca na auge aikirie kũ na arute receipts na arute message atuonie tumenye hai rĩu mũratũma tũtukanĩrwo tondũ rĩrĩ rwendutĩtio mbeca no ndigetheretie andũ mbeca ha hai cia kĩ Maina ndĩrenda gũkwĩra kĩama kĩ investĩte kũrĩ andũ DCP nĩ gũ-support ĩra-support the young aspiring politicians gũtirĩ mbeca ĩretia na nikio hĩndĩ ciothe mũngĩthikĩrĩria secretary general party leader deputy party leader national youth coordinator marera andũ meyandĩkithie ona ũngĩthiĩ ũrore kwĩyandĩkithia kwa DCP gĩtĩ kĩrĩa kĩa goro mũno ngwĩciria nĩ ciringi 5,000 ngwĩciria nga nĩ sawa Iyi tũraiguĩte mamirioni ma mbeca iria mũraruta tene mbeca nyingĩ mũno asa na togoca mũndũ maraugire atĩrĩrĩ werĩ aronia he mũndũ ũngĩ woka atĩ anga nĩ aruta mbeca nyingĩ we arathinekanio ndaraheo recognition akoretwo akuĩte na kĩama no hehoka mũndũ wĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca akarehwo gakuhĩ Maina ngũcokia thutha he ciugo ndakwĩra mũndũ ũcio nĩ direct ticket nendaga party leader announce officially atĩ nĩ ngaheo ũyũ party niwe ngahe ticket ya kũrũgama kũndũ fulani hĩndĩ ĩrĩa onire gũtirathiĩ ũguo agĩcaria sababu o kĩũndũ nĩguo athenge na tondũ kĩama gitũ principles cia kĩama nĩ rutĩra andũ wĩra andũ nĩo magagũcokia na nĩkĩo ũrona party leader witũ ndaraikara handũ ofici agetaga o press briefing arathiũrũrũka bũrũri ona ikĩrio tia gazo na ngari ya sino no arathiũrũrũka ku interact na andũ na kwaranĩria na andũ tondũ ideology itũ nĩ gũthikĩrĩria andũ nĩkĩ kĩratũma we nĩ mathenya marĩkũ wonete mekuo ward yaku na nĩ morenda gũthiĩ kũrũnga kũrĩa gwitũ Maina ũndũ wa mbere ndakwĩra that is nĩ ndakũhe mũhiano ũhoro wa SHA ndakwĩra Maina ngwĩciria mweri harambĩirie ĩkoragwo itũra rĩu ritũ nĩ imwe nyingĩ tondũ ũndũ wa mbere SHA ĩyo ndĩrateithia andũ SHA ĩyo ndĩraruta wĩra na nĩ ndakena mũno ona we wagweta mũndũ mũnene governor wa Mũrang'a tondũ tuoguo ũguo arĩa me mwena ũyũ ũngĩ kũratuĩka nĩ thirikari tũreka atĩa no ũcio thirikari-inĩ na nĩ aikarĩire gĩtĩ na nĩ arauga SHA ndĩreka kĩ ndĩrateithĩrĩria andũ rĩu nĩ ũndũ wa mbere ingĩheo wĩra ũcio mũthĩ ingĩthiĩ gũteithĩrĩria andũ na kũrũĩrĩra nĩ ũhoro wa SHA ũndũ wa kerĩ niĩ nĩ ndĩraiguire mũnene wa bũrũri President Ruto akiuga atĩrĩrĩ atĩ ciana ona iria itarĩ na uniform cicokio thukuru Maina nĩ no ngwĩre ona thaa ici kwĩna ciana itarĩ iratonya thukuru nginya thaa ici na no ngũgwetere matũra na ngũgwetere andũ kũrĩa gwitũ na hĩndĩ ĩyo a day secondary school nĩ ciringi ngiri cigana 3 no matirĩ maratonya thukuru tondũ ona kũrĩa marathomagĩra kwĩna mathirĩ Maina nĩ ũramenya kũrĩa gwakwa Kambũrũ hena gatũra getagwo Gathima ciana
ithano anga ithathatu itanathoma tamu iyo ya thira ni undu wa irio cianda o mwana 3,000. Koguo mathina maria mekuria ground ni maingi muno. A lot of problems ni maingi muno. Ona diwe twina wira reke tuge twina wira no togoria bagikinyaga handu tukaigwa ni mariganirwo nao makinya mbeca-ini magatukanirwo. You know, how different are you from others? Ndakwira atiriri Maina, na ngwiciria ngugucokeria na a lot of wisdom and humility. Tugarurire tuhe mbeu njithi opportunity ya gutungata. Mbeu njithi ni mundu wina kioneki gia kwambia giti kia MCA na akawania muthenya umwe gutuika president. Koguo ni mundu urenda gukorwo na proven track record. Ni mundu urenda akirugama giti kia governor akiraga andu ndambirie MCA na ndatungatire miaka ya mbere 5 na ya keri 5 na ndekire ona nona na track record yakwa no ye yariririe. Ti mundu we after besa, ni mundu we after ku build career yake. Okay. Wanyita. The problem that is iria twinayo ateti aria aingi twinao tondu ni urakiguire speaker uga 56% of them will not matigucoka ni ati ni andu macaririe indo, ni andu monire mbeca uguo twariririe uhoro wa cio na itimamakagia na ingi urona cingika atia. No anyita ni andu comfortable. Ndironire one governor akivetwo ni undu wa 10 million aradivertire aracitwaranga kwi boda project. Ni uratara mbeca cia muingi we ugaikarira office ukaigua ngangania ni aroko ka divert mbeca cia muingi na we ukaugania ni ndaci divertire na ni mbeca cia muingi. Hae accountability. Accountability area twari nayo tene iko. Okay. You know, ni gwenda uhe giikaro kingi kana giathi kingi tuke hena maundu maingi tungiakorwo tukiaririria no ndiro no nginya turiki na ndiro kunegereria kanya gaka nigetha ukorwo kiaria na mwiroreri ukiaria na mwiroreri wa itura riaku warie na mwiroreri wa Kameme TV ukore guothe ari na umwire why you think magiro gucenjio tongori na mawihokere andu ethi. Ingenda kwira mwiroreri witu atiriri good governance yabagia na ithu enyewe. Twambe tucenjia atongoria aria twinao. Number 2, ona uhoro wa political party ni kindu gia bata muno. Opinion ya muingi na ya mutongoria ifati kwa line na kiama. Okay. Koguo ingenda kwira andu aitu atiriri muno guku gwitu Central Kenya na kuria gwakwa Kaburu, ingenda kwira andu aitu atiriri merorere uhoro wa kiama. Okay, reke tuke atiriri, reke twambe twikirie ni tugucoka tondu reka ciganona tuguthie na mbere na ni tukumurika nginya kiria kiratuma mundu ta Wetangula ni speaker wa bunge ya bururi na andu aria tongoragia ramera atiriri makiria ma nuthu yanyu mutigacoka na andu acio ri Mario TV ni teno muthenya umwe makira muingi mugathura ari nie ndina kihonia kianyu no marero ni munene wao ndacuthire igwo ndo na mutigacoka niki kirite kiria kingi mangia gucoka niki na areme gucoka magucoka niki twikirie tuke nigetha tuthii ndeka cigano no kono ndeka ta Wetangula ne gwiciria nionie ni akurituhirwo ni ciuria reke twikirie tucokererie tukwamba gucokereria tukuguikiria no ni ndiroka tugithii na mbere na gucira iguru rigie maundu megie utongoria na makiria utongoria wa mbeu njithi ni tondu wa rucio. Urerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Woza mokalize kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwaile kinyaza 11 shahwaile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Nawa wakere, tukaigira dhini wakanida wa Reremboka. Nagwo wagatatone wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo throwback Thursday. Ken. Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Oya, gatho cimonya thengi muno makiria turathi na mbere na gugiteretanga na gugicira na ngwiraga kwarania ni kwendana no ti gugitua cira na ngwiraga kiri ngoro gitiri kia hotana kaba tukiaranirie kaba kwiaria nigetha tumenye ureciria atia iguru rigie maundu maria makoretwo magithii na mbere we ureciria atia iguru rigie utongoria uria uhana ureciria atia Kagai wa cai wi kuria Kawangware thengi muno makiria ati thengi wi mitambo-ini na ukaja gweithirie mundu gwitwo your wife Wanjiru wa Kagai na ciana ciaku Esther na Aiza koroje mitambo-ini muno makiria Bishop Francis Mwangi karagatha pamoja sana Boni Muchai watching from Kabro, great job MC ni mabia huko fatithia kuri otene yeto Boni Muchai Esther Castro arajira ni ajidore kwa ni ature kure mwana wa Vasha na murugo etwa Mathai Sokomjiga jira mitambo-ini muno makiria Sokomjiga ni hagu ina hagugo aya Mathai wa Sokomjiga arajira kabisa wea kama kanyi thengi muno makiria mitambo-ini Abidi Joho arajira irorera muno makiria Wesley Anna sharp young leader thengi muno makiria Daudi wa Sara gatundu saho daraja twe hamwe muno makiria nake mundu gwitwo Beth wa Gacharage ukajira we mitambo-ini na jirani na muno makiria ni kuhura turahura ndurumeni atongoria aya ni tondu ni maroka by the way na tweragwa atongoria mbeu njithi ni atongoria rucio no ni moigite mahinda ni makinyite rucio ni rukinyu ati bari ya ngeka makorereirwo matari meka na ni maroiga ni kanya ni kahinda gakinyite na nigetha manengererio kanya ga gukorwo magitongoria na tugithi na mbere na discussion itu turamurika na turageria kurehe utiganu wa utongoria uria wikuo no utongoria uria mungienda ukorwo rikuo na ndari gwatirire na haha ni regardless ya political party iria mundu athini wayo tondu speaker wa bunge ya bururi muthenya wa ira akiari iguru rigie like 54% angaio akiari horo rigie 56% ya atongoria me bunge matigacoka ni regardless tondu thini wa bunge yori kuri mena UDA no maranyita mbaru rigathe wa Gachagua kuri andu me kou no maranyita mbaru Kalonzo Musyoka age William Ruto no ni ati matukanirwo hothe mari hamwe 56 approximately 56% matigacoka niki undu wa mbere no igua ni speaker wake wa bunge
Speaker wa bunge akiuga ũguo ũndũ wa mbere arageria kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ maramenya harĩa magwĩte na kũrĩa magwĩrĩire na harĩa matete mwĩhokeko wao kũrĩ andũ o nĩ maramenya o nĩ mareka atĩa nĩ maramenya atĩ faith ĩrĩa ĩrarĩ nayo kũrĩ andũ nĩ magĩte gũgũcokia hau thutha wauga atĩrĩrĩ regardless of the political parties kĩndũ gĩkĩkĩte bũrũri ũyũ witũ Maina nĩ atĩ political affiliation nĩ very important na ngoda go correct statement yo yakugwĩre atĩrĩrĩ arĩa mara support Rigathĩ wa Gachagua nĩ makoragwo sometimes oppressed nĩ thirikari makaumwo development makaumwo allocation of funds nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo matirenda mwena ũyũ ũngĩ wonekane wĩna atongoria mena hakiri wonekane kwĩna atongoria mangĩka maũndũ extraordinary wanyita na thata ici ngũkũhe mũhiano na no nyende we ũnjokerie ona ni ngũrie kĩũria ngũria atĩrĩrĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩma Ndĩndĩ Nyoro arokire arauga gwake secondary school ĩrĩhaga mbeca cigana aya 500 ati karibu na bure exactly turacokire turona mũmbunge wa kũrĩa Nyeri ũmwe nake auga thukuru gwake citirĩrĩhaga ona ona ciringi ndakũhe mĩaka ĩngĩ ĩrĩ woigue maũndũ marĩa ũgacoka kũigua nĩ ũndũ wa kuga kiugo kĩu tondũ ndiakagwo ta ya wakini ndoi maũndũ marĩa ũrĩa ekĩrĩte in place nĩguo gwake marĩhe ciringi 500 nĩguo nake kũrĩa gwake auge nĩ tũhũ overnight ndũngĩũkĩra tondũ nĩ ũraiguire kwang'ania nĩ ciringi 500 nawe uge gwakwa nĩ tũhũ kuma ũmũthĩ what are the strategies that you have put in place nĩkĩ wĩkĩrĩte nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ political affiliation is very important na arĩa me mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa bunge nĩ makoragwo mahatĩrĩirwo na out of that 56% iria ũraigua ndĩgũcoka nĩ ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ mwena wa thirikari no ngwĩre that for free you see hĩndĩ ĩrĩa tũkũrora ũtongoria na ciama kana political parties ũtongoria na nĩ njega mũno by the way tondũ njua Rigathĩ akiuga mwathire Othoni na ngari ya mũhikania na kũmũtigi kararia o kĩra mũgwĩtio no nginya mũkĩrute kana mũcukithio but you see tũngĩkorwo twĩkin thĩinĩ wa ciamoro icio no tũnengerwo kĩwaru kĩbuthu tondũ anjĩra atĩrĩrĩ mwenyewe hena mũndũ ũrendaga kũheo direct nomination a confirmwo nĩwe ũkahũranĩra gĩturwa mari fulani na ndagakorwo na competitor hena mĩario ĩngĩ ngoretwo ngĩigua gĩthiĩ na mbere atĩ henake mũndũ ũrendaga aheo direct nomination gĩturwa kĩa governor na ndakaheo gũtigakorwo na mũndũ ũngĩ mangĩ compete nake nowe that what if a political party itikire mifango teo ndukuona ni tukuheo mundu o uria tukanengererio fata ni akorwo na confirm ni political party leader reke njokie on behalf of the party iria ndi thiini wayo that is DCP DCP gutingihanika undu tocio reke njarĩrĩrie DCP tondu ni hodi na niho mwihoko wa kwori gutingihanika undu tocio tondu ni twiyoneire na maitho kiama gikirega maundu ta macio njira cia ngungo kiama gikarega piu na party officials makauga tugakorwo na free and fair nominations ati gutire bias gutiramakania wina mbeca cigana gutiramakania wana tungata ku gutinamakania wana korwo position iri ku thirikari-ini we ugoka no treatwo like every other person na ngwiciria ni tuonete Rigathĩ wa Gachagua muthenya arathomete haha Githunguri kanitha wa Idi akiuga senator witu amenye onake ni agakorwo na competition na ki welcome andu aingi meyandikithie magakorwo makiginyana nake kuoya tigiti yo ya nomination ya senator koguo as otoria gugucokia thutha uria njugire gwitũ gugakorwo free and fair nominations but you see Gibson siasa ni besha wifagite ate you still young na ndiuga ndũrimĩte ni adio na mbeca no ko wina taicie turona thina wa gatheti ya People Daily mabesha mahaitwo thutha wa mũtongoria wa bũrũri mbeca nyingĩ mũno makĩria na gatheti ya People Daily mũthenya mũthĩ ĩkugaga atĩ gĩthurano gĩa 2027 mũno makĩria presidential race gĩa kũrĩa State House mbeca nĩ igũkorwo igĩtwo na njĩra nene mũno makĩria na atongoria aingĩ nĩ makũhingĩrĩrio na nja arĩa matarĩ na mbeca kana hakuhĩ na mbia icio na arĩa matarĩ na andũ a kũma sponsor kuona mbeca ta icio then wifagite atia Maina ngwiciria kiu ni kiuria itakwenda gucokia no ngukwira atiriri
times have changed. Fata nĩ ndũgatwĩrĩre harĩa karimu kau kari tũtigathi gũketha no tũtũrĩra kũmenya na mirioni ta cigana maybe tokorwo nĩ ithu andũ anini tũtakĩrĩ na mbeca ta icio tũtakĩrĩ thirikari nĩ tũtakĩrĩ twatungata akĩrĩ hĩndĩ tũreyaka akĩrĩ hĩndĩ tũraciara ciana ithuĩ tũkarera akĩrĩ hĩndĩ thaa ici tũracaria maina ithuĩ tũtirĩ na mbeca ta icio no kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo ithuĩ no mwĩhoko ati mwihoko guo twokirire tukithie tugicagura thirikari ya William Ruto tugaruruka ati ni tugakira na ithuĩ tucagurwo na tuthi tuthondeke maundu ni undu wa ruciaro ruria ruroka thutha witu no mbeca ta icio ithuĩ marariririe ithuĩ tutire ithuĩ na tutingĩgĩciona ni murakarura maybe aikia kura ri ni atia moi ni ndeto icio cia magatheti na mbeca nyingĩ kana mwathie kurio ni maramuiyukia na magakwirwo no tari kindu uka nigetha utucenjeria rucio rwito conversation ni hana te kure matura-ini maina no ngwire andu aitu ni maratwamukira na magatuthikiriria muno na ndakwira thirikari itu itwikite thirikari ya intimidation na fear mbeca icio urona makimakia andu marageria kwenderia Wanjiku guoya mone ati ona mokira gukathura nai no gugathie hihi maundu mahitane no uguo tiguo the reality on the ground andu aitu ni maratwamukira andu aitu ni maratuthikiriria andu aitu ni maratuhiukia na ni maratuhe gutu na nikio urona handu hothe uraigua mucemanio wa DCP ni wakorwo andu ni mareyumiria na njira ya wingi muno na magathikiriria andu a DCP na makamahe kamwe atiriri mutina makanikire ya no wa muthende asa tutina maka tutina maka ona hanini tutina maka kogo ukiama no kirumite wega ona guthi ona muhotetwo mbere kuria twahotire maina no mwahotire exactly turamurika uhoro wigie utongoria na inyuĩ mũrauga mũrenda gũcenjia utongoria na no anjĩra uhoro wigie mbeca no anjĩra andũ nĩ marathikĩrĩria no nyambe njoke ũrĩa gĩtondũ ngĩũka kanitha-inĩ rĩ andũ kĩũria ngwendaga kũria no nĩ ndiganĩirwo siasa iria irarĩ ho nĩ tũronire mbeca nyingĩ mũno igĩitĩka makanitha-inĩ na niyo akiuria kira ndĩreuria ndona ũrĩa ndeto irathi makanitha-inĩ na ngona andũ matiretigĩra nginya gwataki kanitha-rĩ noko they feel they have the right to do so tondũ nĩ maheire mapasta maya mbeca nyingĩ mũno mabishop mani moire mbia nyingĩ na ndĩmũrũmĩrĩri wa kanitha ronani nĩ ũkuona ta twendirie ũrigithathi tukĩnengera makanitha makĩendia freedom kana wĩyathi wao kũrĩ politicians na mbeca mareherwo mbia na nikio even some politicians matiraigua hinya ku attack kanitha guikia tear gas kuhura rithathi regardless kana ciana ciekuo riu hau maina no njokie kiuria kiu na njira igire kana ithatu undu wa mbere ni ngwire atiriri no Ngai ndahakagwo ndungihaka Ngai no tuhenanie nie maina nie nawe na yangi na andu aya aguku no thamiri ya mundu na Ngai ndungihenia Ngai na ndungihitithia Ngai guthi guikia nyumba ya Ngai tear gas no gaumira ukauganga tear gas iyo ni iragurirwo kuria murarutire kindu fulani nikuo murarutire ni character twanona tiria mbere bũrũri ũyũ witũ twanona kanitha cikiatakwo twanakorwo ho no kiria ithuĩ tũrahoya nĩ atĩ tũtikanacokio kũu tondũ nĩ twaumire kũu tondũ ngwĩciria he kiugo njĩrire mũtumia ũcio ũrarĩraga akĩhoyaga kana kau gaka irĩtu tondũ nĩko karaonekana mũno karĩrĩte maithori piũ ũhoro wa kanitha na mbeca maina naguo niĩ hau no ndĩtheme mũno gũcokia ũhoro wa mbeca na kanitha no ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ ngiuga ciathiĩ cikamũkĩrwo nĩ moe tondu maina mbeca icio na ciaga gutwarwo kanitha no irie twarwo kundu kungi wanyita koguo no ciamukirwo no bado no iregwo tondu we ndungituika wi mubunge na ni urathi kanitha ta 5 ukaheana milioni 5 nie ni nyonete nginya mutongoria umwe bururi uyu witu akiheana milioni 100 kanitha imwe haha Thika Road utana nie nginya ngamaka tondu icio ni mbeca itakiri ndona na maitho itakiri ni guciona nyonaga magatheti-ini no ngakimaka muno ati mundu umwe no athie handu aheane mbeca ta icio
niĩ nĩ makaga nĩ nyonaga ona milioni 20 mathiĩte na mũndũ ũmwe 20 ũmwe 10 ũmwe itha mbeca ta icio Maina na andũ aitũ nĩ mararĩra nĩ SHA na andũ aitũ nĩ mararĩra nĩ thukuru na andũ aitũ nĩ mararĩra nĩ mabara gũthũka. Ndũkuona ta andũ citarĩ gũtanaha marĩa tana mũno maybe makona reke tũheane tũtotwe nacio Maina. Twanakorwo na atongoria mbere ya arĩa twĩ nao niĩ mbeca ta icio ndirĩ ndona cikĩheanwo ndĩronire rita rĩrĩ no wega njuge ũhoro harĩ niĩ binafsi niĩ nĩ hĩndĩ ndĩronire no okorwo nĩ ũtana kũrĩa marathondekera mbeca ta icio korwo na ithuĩ no tuonio no tũkene tondũ bũrũri ũyũ ũngĩkũra na ihenya mũno. But what do you mean atĩ muonio na kaĩ mũtonetio already kaĩ mũtarĩ na mbeca by the way you know kaĩ agenda yarĩ kĩ it was bottom up ũrenda kuga mũtirĩ na indo ciumĩte kũ Maina na nĩkĩo na thirikari ĩroria atĩ kaĩ gũtarĩ kĩndũ kĩega muonaga twĩkaga we Maina ndĩna kĩũria kĩmwe tondũ nĩ bottom up we mũcara waku nĩ wagarũrũkire rĩu nĩ mwarega gũthiĩ Singapore thutha wa kũrutwo harĩa thĩ mũreho wa igũrũ ũroiga Singapore ĩtigwo nayo rĩu nani ndĩna kĩũria Maina thata ici ndakũhe a very simple example na kũrĩa kwa Kambũrũ Kambũrũ ndakwĩra niĩ ndĩna cases nyingĩ cia andũ marwarĩte makansa na to cancer nginya sukari na pressure na kĩ na SHA ndĩraruta wĩra andũ acio nĩ andũ rera ũhoro wa gũthiĩ Singapore Singapore kaĩ tũgakinya andũ 10 Singapore kaĩ tũgakorwo andũ aigana okorwo tũgakorwo ithuothe tũgĩthirĩte okorwo ndarwara SHA ndĩrathi kũndeithĩrĩria ngathi ngakua mũgathika ũcio ũngĩ taguo SHA Singapore ĩno ĩgakinywo nĩ andũ aigana he bara ndaigua warĩrĩria tũtathiĩte ndagĩka cigana ona guo kwambia uga congratulate president tondũ wa barabara ĩyo tondũ nĩwamenya barabara ĩyo nĩ hĩtũkĩire kwanyu nĩ hĩtũkĩire ironi ĩyo bara mũthenya ũrĩa yathire kĩgururio tondũ nĩ ngĩgerete hau mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gĩthirioni ndĩragerete bara ĩyo tiga kahiga kau ahingũrire niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nyonaga ona hatikoragwo na itingo na rĩmwe akiugĩte ndĩrambĩrĩria aca kana nĩngĩ niĩ ĩrĩa hĩtũkaga ndirĩ ndona barabara ĩno ya Rironi ĩno ti ĩno ya gũthiĩ Mau Summit niĩ ndionete Maina na ithe tĩ twĩiwe gwakwa Ngainyainya ndionete nĩ njetereire tondũ ndakwĩra nĩ ndĩragerete wiki thiru ngĩthiĩ Gĩthirioni na kũu niĩ ndinona koguo tiga nyũmba cia raithi mwĩnacio kũu kwanyu rĩ nĩkĩ kĩngĩ mwĩnakĩo ici nyũmba cia raithi ciĩkũ na nĩa mahetwo nyũmba ici Maina atĩrĩrĩ kaĩ kwanyu gũtarĩ na kĩndũ mũtikinyĩte kũu kwanyu niĩ Maina nguga gwakwa ndionete maũndũ macio ũranjĩra kana gwitũ ndimonete no ngahĩndĩ ngũmona atĩrĩrĩ na nĩguo kĩrĩa nyamũ icio ciandĩkĩte andũ mawĩra gũtirĩ kũu kwanyu gũtirĩ niĩ ona mũndũ wandĩkĩtwo itakĩiguĩte nĩa ke ndũmĩrwo message ndũmĩrai ndũmĩrĩri nini tondũ rĩu ndiramenya ũrĩa kũragĩthi tondũ rĩu rĩ ndaigua metirio mbia auga matiĩtĩtwo kaĩ kũrĩa kĩrĩa Kambũrũ gũtarĩ na maũndũ maya kana atĩa kũrathiĩ mũmbunge gwĩtagwo atĩa mũmbunge ũrĩa wĩho thaa ici ũrĩa wĩho ũrĩa heta etagwo Mbũrũ Kahangara atĩrĩ mũtina nyũmba icio inyuĩ aca ndicionete nĩkĩ mũrahirwo nĩ thirikari tondũ obvious githĩ mũtia President Ruto ahotanire na kuma 200 na ahotanire na agenda ĩrĩa okĩte nayo maũndũ maingĩ mũno makĩria mega na ndũgĩkiuga atĩ gũtirĩ kaũndũ na kamwe kahingĩtio ta njĩrĩ nĩ kĩrĩa maũndũ marĩa mũra celebrate ma thirikari Maina ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ gwitũ maũndũ macio nĩ kũigua tũiguaga ithuĩ ona bara njega icio mũrarĩrĩria icio cirakwo nĩ kũigua twaiguire TV-inĩ no twahĩtũkĩra hau tũtirĩ tũraciona SHA ĩyo tũiguaga nĩ irigitaga andũ Maina ndakwĩra nĩ ũkwenda nguonie kandi cigana ona haha cia harambĩ ciĩ thimũ-inĩ njikĩirio itiraruta wĩra ndakwĩra ndĩraiguire mũraugire ciana icokio thukuru nginya okorwo nĩ na uniform ĩrĩa marathomaga nayo mbere na ndakwĩra 3,000 cia gũtonyia ciana secondary gũtirĩ ati okorwo kwanza urari na gathiri uratigĩtie na haha ndũngĩũka nako na gũkũ ndakwĩra kũrĩa gwakwa irio cia nda 3,000 tamu ciana nĩ iratũma cikaga gũthoma
ko gane go kirito hawe ni tongoria ka niki no juge ni utongoria kana ni atia kani nyu mutendete rukura tuka ndware kwa samara hura president matirenda maendeleo ne ndware maranyirio marairio ngoro ni maendeleo ne ndware maiganĩire maina no tuthondekerwo sha andũ aitũ mathi thibitari muge tutikwenda kurihirwo ni sha kweli no tuge ũguo maina no turege ciana citũ ithie thukuru tinyu urarega no turege ithu ne kuigua tuigua maundu thata ici nguthoma ngatheti ngaigua na kwina dawa cia anti cancer o toria gwokite ria ya ng'ombe ria twerirwo tutigakorwo irimu ithu macio maundu ne kuigua tuiguaga no tutire turamona na tutikire kiuria ni Singapore twa mitonya niguo tukamona kana ni drastically kana ni systematically kana ni rhythmically sira maundu macio maragioka maina thaisi mutionete tutionete no ni turerigirira ati twaheo tongoria na twagarura thirikari maundu maya ni tukumona no muraga atia na mubunge uria wi gitini thaisi ngwicire mwena wa thirikari how muraga atia maina umenye kwina mubunge wa gutungata andu na kwina mubunge wa kuhangira nda yake na aria tarau ndaiguira mutongoria mauga atiriri ni ndacoka kwa Ruto ndemurehere maendeleo ndemurehere bara na umane atiriri bara yo yakwo ri ndigathie na mubunge ucio na ndigathie na Ruto igatigwo ku urari igatigwo ku ria kamburi kai maina ndina kiuria ukirengwo igoti nani ngirengwo igoti ni twiragwo ati tukuheo maendeleo tondu twi thirikari-ini kana tondu tutire thirikari-ini. I think the essence of something called democracy ni ati hindi ciothe no nginya gukorwo na opposition. True or false? Nima. Koguo statement iyo ya kuga ati ndiracokire thirikari-ini niguo andu thirikari ti favor koragwo igika muingi kumirutira mawira ni ati we watuika elected. That is one of the things so you take a note for ati no nginya kuma the president ati ona aria matamuthurire thiini wake nioi akioya Biblia iyo no nginya matungate tondu we wathurire thirikari no tathurire nie nawe ni turarengo igoti we wathurire thirikari na urio tathurire nie nawe ni turarengwo SHA na tukarengwo housing levy affordable housing icio tutagaikara no anyita maundu macio mothe atiriri tete tucoke gucokie Naivasha ngugete tugucoka Naivasha nyambe gucokie Naivasha hanini hari miario iria iraririo ni mundu gwitwe tangura iguru rigie andu aria arugamireire no ni twambe tuthie he miario iria iraririo ni majority leader iguru rigie andu aria maratungata thiini wa ofisi cia thirikari muno makire ministry ya githomo arerire minister na PS make ari minister ati PSS ake ni andu aria clueless andu aria mataratihia onaki iguru rigi mirutire ya wira thiini wa ministry iria mari maina ngucokerie kiuria kiu na njira huthu maguru makiambia gubutha niki gikoragwo gibuthite mbere kana kiara giki giakwa kingiambia gubutha ni hakoragwo hambitie gubutha ithi kiongo the entire system yothe niyo ina thina reke tutige ku pinpoint ati ni CS wa githomo na PS wa githomo niguothe kai tutaraririria nie nawe ha tutirariririo horo wa SHA ucio ti thina SHA maruga ni teething problems niguo makoretwo makiuga ni teething problem na andu aitu no gukua marakua maina kai muoyo muini ainire akiuga muoyo tiki riu maina ndakwira atiriri kuguru guku gugibutha kiongo nikio gibuthu koguo ni the entire system is rotten. The entire system has a problem. What do you mean when you say that the entire system? Ithue wajiko kana ithue ta muingi niguo tuone change ni muthenya uria tugacenjia andu acio othe tumacenjie. Okay. Nĩwire Ruto kigomano thiini wa hindi ya na gikaro kia utongoria wa UDA State House araugire aratanya gukahotana
na gatagati ga kura milioni 2 na milioni 3 ciumite ku actually araugire ati ona aroriria inyo muruga ndakaingira arigirwo ni mathabu mariko mureka ni muramaka tukimake niki icio milioni 2 na 3 agakorwo arutite ku cigakorwo ciumite ku urina ganja niki Maina ndakuhe example na kuria ni ithwe ni ithwe twe ground ithwe ni ithwe twe the reality Ndiraiguire makiuga CS na PS wa githomo maikaraga Nairobi ma office othe maikaraga ma office guku Nairobi matiwe the common problem ithwe ni ithwe turahungura matura macio ithwe ni ithwe turathie masaka ya mandu aitu makiria ma matano na maharambe makiria ma 10 wiki imwe ithwe ni ithwe turathika andu aitu ithwe ni ithwe tura interact na muingi ithwe ni ithwe tuwe mathina maria marari andu aitu ithwe ni ithwe tuwe uri andu aitu mararelate na thirikari iria iho koguo kura icio milioni 2 kana 3 ni turarigwo muno kuri ikauma imagirehe andu makuhota kuruta wira tondu you see the problem area icungarugire menayo ni gukorwo mena clueless PSs andu mataramenya wira what if marehe on board andu maramenya wira andu very sharp tawe andu mekuhota gutwarithia na mbere ministry ya kwagirire na mathina no mathire we are yet to see that no hekiugo ndakwira the problem is not thina ti kuruta mundu umwe Maina thina ndakwira atiriri na no ngugucokia hau kuguru guku gugibutha ni hakoragwo habuthite mbere kuguru guku gwakwa kana kuu gwaku kungiambia gubutha na ni ramenya wega mundu uri uraria uhoro wake ni mundu uria muthomu muno thiini wa bururi wake twina andu aingi athomu muno bururi uyu witu na twanakorwo na atongoria aingi athomu muno na makiria twina maprofesa aingi muno bururi uyu aingi muno ona aria mamubundithagia mari o athomu kumukira nikio ikarite kirathi abundithio tutingihe mundu umwe credit ya githomo bururi mugima twina atongoria aingi makiria mathomete bururi uyu witu makiria madagitari na maprofesa na mainjinia aga no ratuma andu maugi atiriri ndu kwambirira ati gutiri kindu kiega muonaga mundu atondu ti mundu wanyu mugaga hi amaliza aende no hindi amwe na mundu wanyu ile Uhuru akiranta ari ho murugaga mari apewe wakati afanye kazi ndu maruga tondu mundu taumite kirima nikio muruga kuna kitu amefanya nani ndina kiuria ni amamuheire wira ito ithwe tondu ni twamwihokete na tukaigua kioneki kiria atwiriire ni twagitikitie no kioneki agarurire tondu tutiko twi bottom up we no nie hari nie asa ore kwo kwanyu kwi mundu wari kirathi wari mukokoteni ni bado ratire kama mukokoteni kwi mundu wari kinyuthi bado ni kinyuthi ona riu ona gukarema makiria Maina ona mikoketeni iyo ikaga wira ona inyuthi icio ikaga mawira how ni undu wa mathina maria andu itu maragerera inyuthi icio ikuruta wira na kio thitima ni irongerereka kana nio mararega ku upgrade mundu akarega kuma hari ari akauga ndeko na Maina urauma hari uri uthie ha okorwo urarihaga kanyumba 2,000 we urona tongiongerera na bururi na economy ino turokira shekagaruruka tugokira NSSF kagaruruka tugokira tukareherwo housing levy tugokira VAT igakorwo ni ragaruruka maundu maingi mangi ndironire thata ici kwa muhiano ira ni ndironire aruti a wira wacererwo kuriha VAT yaku ni urihuragwo 1% I think on a daily basis ni kuga mundu wina igoti ria milioni 10 atira kuriha muthenya umwe ika 1% atiriri tuhitirie ku ni hatworire ikinya reke Maina ngiuga atiriri haria twahitire ni hena handu ugire undu wa mbere tugithii uhiki wene naki hau ni twahitirie mugiguo ni muhikania hau tukihitia na tukihitia mutigethi kumwira uria atia uria mukwendekaire tukanyugoro riu hau ni twakihitirie na riu tondu ni twathoma na ni turohigire ni turatanya maundu ni makwagira
atia na kuratuika opposition area within wayo to we opposition by the way na ndire na kioneki ndire na agenda no Kasongo Ruto must go. That is the only agenda that the opposition has. Na niguo William Ruto atinda akiuga every day. Na ni ndĩ na kĩũria no korwo opposition ĩno ndĩrĩ na kĩoneki mĩcemanio ya opposition ĩratia gaswo nĩkĩ andũ matigakinyĩrwo na matikarĩrio. Mũndũ ta His Excellency Rigathi wa Gachagua areta Northern Eastern Media Houses ikagirio gũthi kũmũhe opportunity nĩkĩ okorwo opposition ĩno nĩ clueless. Number 2, kai opposition ĩno ĩrauga kaũndũ andũ aya makaroka mũthenya ũngĩ mũthenya wa Northern Eastern interview ĩrĩa nĩ kwaninire thikũ igĩrĩ tũtonete andũ aigana ona magwĩte kũrĩa na chopa. Na opposition ĩno nĩ clueless na opposition ĩno ndĩwe maũndũ marĩa ĩreka. Nĩ kwaninire ona thikũ igĩrĩ ngwĩciria mũthenya ũngĩ tuonire magathĩti-inĩ andũ aigana ona me thirikari-inĩ magwĩte kũrĩa na chopa. Nĩkĩ nitwaninire muthenya uyu ungi tutionire press conference guku Nairobi ya atongoria maumite miene yo niki magicokagia ki amenya maina no nginya twirane ma ni twirane ima gutire opposition is sawa 100% na ina strategies in place no haria riu thirikari irahana ta irahahuka tondu ndiramenya uria opposition ikaruta u kana ikauga u data ici ni kwa muhiano nie Joel Rigathi wa Gachagua niwe ngathura ta president wakwa no anyita urumo wa kirimo hana atia especially thini wa utongoria nie by the way Kiambu no Mount Kenya to rĩu nje kuiga atongoria Kiambu makiuga makwenda atongoria Kiambu nĩa nĩ gũtingĩgĩtuĩka mũtongoria wa Kiambu nĩ ũmwe mũndũ ũmwe ndangĩgĩtuĩka nĩwe ũrũgamĩrĩire andũ milioni 2 atĩ nĩwe mũtongoria wa Kiambu no Kiambu is in Mount Kenya na gũtirĩ handũ ĩrathiĩ na kura icio milioni 2 cia Kiambu ciĩ thĩinĩ wa Central Kenya na kĩrĩma kĩ intact na kĩrĩma kĩraria ũndũ ũmwe na nĩkĩo marageretie kũrehe West na East na matingĩhota tondu mathi mwena uyu makamenya andu acio marauga one term mathi mwena uyu one term ituikite reality na ni igutuika reality by the time we are getting to 2027 uhoro igi uteti wa kirima utongoria wa kirima uhana is there any unity gatagati ga atongoria whether we mwena wa Ruto kana mwena wa Gachagua whether we independent whether leadership rune ikarite atia ni tuiguanite kirima-ini atongoria kirima-ini me hamwe na maracira undu umwe. What do you mean? Na gatheti iratwira mucemanio wa Gachagua ni kuri na atongoria kirima maracemanirie nigetha kwariririo ria the attack will happen. Then those are no acio no atongoria kirima na ni he kindu ngwirire mutongoria ti mundu uria wi thirikari-ini ati tondu ni watuikire elected mutongoria ni mundu uria urarugama na muingi mutongoria ni mundu uria uraruirira mathina maria mararia Wanjiku kuria ground ucio niwe mutongoria ti mundu ati tondu ni twakuheire wira no githi kuria mbere no gitugaruruka no kiambia kwihangira ta mundu binafsi mutongoria ti mundu ati tukuonaga o hindiria kwina kindu controversial hau ni horenda go comment hau ni horenda kwaria no mutongoria ni mundu uria urathikiriria Wanjiku kuria ground mutongoria ni mundu uria urahangania na mathina ma Wanjiku kuria thi ucio niwe mutongoria na mutongoria na kuri andu atongoria maroiga atiriri ni maramenya thaa ici kiraji kwarira no mbeca na ni maguka nacio ndina kiuria mbeca nyingi muno kwanza andu acio mena cancer ni mbeca marenda andu acio ciana ciao itatonyete thukuru CMCA no mbeca marenda mundu ucio aroria mwana wake athome mundu ucio ungi aroria one urigitani wa murimu wa cancer Nagura kuria atiriri tondu mubunge wa kwe thirikari-ini ri kigotere kindu murareherwo na andu marero maingire thirikari-ini nigetha mareherwo teithio nie ndire ndacemania na mubunge wakwa ground na ngituraga ground na ndauma haha idi gugikorwo ground umuthi nie ndire ndacemania nake no ni njui kwi mubunge ukoragwo kuria thirikari-ini na ningi muonaga ngatheti-ini micemanio kuria State House no kuria ground nie ndimuonaga kamutamuhaga mathina manyu
ndina kiuria Maina ukumenya mathina ma andu aku ukinyua za State House na State House ti mathina makoma magitwara mandu ao uratwa okorwo nduri ground uratwara mathina mariku okorwo nduri ground ndurathikiriria the common Wanjiku haria thi uratwara mathina mariku you see tiketoke riri we mundu yang na andu a itura riaku mangitikira makuigua na mabai kioneki giaku no wende kumatungata kwa kahinda karaihu nigetha ucenjie itura riaku no thio cenjetie constituency thio cenjetie nginya Kiambu na bururi wothe but mutugo uyu wa kurutaga atongoria after 5 every years urono hana atia na niho twerekeire Maina na mundu ucio akwaga kurutwo niki common agenda ona thaici Maina ungihingura ka office haha unyandike ta muruti waku wa wira na uhe contract ya miaka 2 na unjire uka renew on performance tukinye muthenya wa guikara thi na performance yakwa ndire sawa ni uku renew contract yakwa ndungimirenew nema it is the same case mundu utara deliver miaka 5 yathira ni inoke athi eruga ekaranga ona ni mundu riu ucenjetie na ni mundu we tayari kurutira andu aitura kana andu a bururi wirai agoka agetetera kwi muingi akamera nie ni ndaguire hana na nie ni ndirenda njira eno no ngaruruke na no njoke kuri inywe na no tucenjie na no turute wira na ha no hagaruruke na no twike ona nona athikiririo na heo kura wi hathina Maina tutingiuga ati tutigucenjia atongoria thutha wa miaka 5 ati tondu ni tumacenjirie muno tukumacenjia nginya tukorwo na the right leaders ona ningi heo mweke ndungate andu agwakwa njage kumarutira wira thutha wa miaka 5 makanyuma wira ringi na mahe mundu ungi ni kuriganirwo mariganagirwo ndira gukiwa muriganagirwo tondu wendu ni hindi urenda giti ni kuriganirwo mundu ariganagirwo ati ni akabatara giti kiu thutha wa miaka 5 ni muingi wagire kioneki as ta aiki akura nitondu ndia mundu ekuga tarejira kuigwa rigathe wacagwa kiuga ati anga gutuikaga mugiko no mbeca ndete ona no endie nginya nyina no fatane nengerwo mbeca ni uteti witu ukoretwo wi muru utari na kioneki kana ni kuhingicwo tuhingicagwo ni andu aria tuthuraga macoka kuriganirwo ni kiuria kiu Maina no njokie na njira igiri kwirirwo tigweka atia kuneo maita maingi atongoria ya thutha wa miaka 5 yathira macokaga kuri ithue magarurukite rangi na dereti yanyu ya kiroko tondu ni ngumuthikagiria mwaririirie president ari othe twanakorwo nao na niki giatumaga macagurwo mugire niki giatumaga macagurwo tumaiguagira tha niguo njirire mwanake ora tumana exactly na ithue uria tumbitwo andu a bururi uyu twitha ithue Maina ithue turi andu twitha na andu twendete urumwe mundu ucio agoka akamwira ni agarurukite ni acenjetie ithue tukamuiguira tha no tha ici ngwiciria andu aitu ni mohigite thia ici andu aitu ni monete maundu na njira tofauti ni makoruruka andu aitu ni magarurukite na andu aitu ni mohigite no akiritha ndakiuga ati maraiguira Gachagua tha tondu naigatirwo thirikari asa ndirenda gukuria haha ni mutongoria uriku wana tuhitithia njira agoka mbere ya national television kana mbere ya muingi akauga na nie ni ndiretikira mehia haha ni ndahitirie na ndahoya mundekere na muetikire tuhathondeke ni igana ui ni igana Maina ungingwetera ni mukaga gutiri no muthuri ucio ni etikirire he handu ahingicirwo na he handu ahingicwo agioka kuri ithu agitu hingi na agitikira mehia na akiuga ni akwenda tuhathondeke na niho turenda guthondeka riu Maina na ni itikitie you align na kiama kia DCP completely 100% na jua ati agetetie bilioni cigana ni cigana ndaiguire no amenya icio ni ndeto cia kuigua Maina niguo ndaiguite icio ni ndeto cia kuigua na
Mugikuyu uga mundu guthuire no taki gutire kindu atangikuigirira gutire kindu atangikwira ne gwitimiria kihukanio giki tondu you know gikuyu uga mucari ungi ndamwagaga ne gwitimiria ni ukuona ta ekuhotana ni akuhotana na ni mwaragia tondu njiguaga ahuthagira githuri ati ni mundu wi githuri kiuru muno niguo njiguaga okay ndikire ndakorwo kiama-ini kiu no ni ngionagwo micemanio iria mugithiaga na ki ngaigua ritia gas na ki you know ni athikagiriria mundu very down to earth. December mweri 21 ni ndari na the privilege ya gukorwo kuria gwake wa Munyoro muthuri mwega muthuri uthikagiriria andu muathie ni muikare thia muthikiririe na mutari na murunge na murie ni hamurona tungigarurira na amuthikiririe muhe opinions uria tungithondeka bururi uyu witu mundu very down to earth, mundu very humble. Andu anini turanagia ke young people tondu tariu ndarora micemanio ikoretwo igithio ni politicians kana ni Rigathi wa Gachagua kana ni andu aria me thirikari-ini andu anini nio ni riu ndaumire gwa gwitwo andu anini mundu munini mugono from miaka 35 gucoka nathi riu ni ngorire riu but you see, my question is niki andu anini maretikira from the hari gituranira hau no njuria tiriri ruriri twitikagira kuhorithanio niki andu anini nio marahurana nio maraikanirie mahiga ndaigwa kuri nyana kire umite kuria Murang'a cigoka kuria mwena wa Thaya ni brother na sisters thikanitie tuguranitie uguo but twitikagira kuhuthirwo ni andu aya niki tuhurane na turiane ta magui. Maina ni uramba ukamenya tutire na mawira Maina ni uramba ukamenya tutire mawira we ungiona handu guthii wone ngiri ciaku 5 muthenya umwe na ndwiriga wira wiki ngima ni ukurega na no kwehiga wiki na no kwehiga na wikie ni ukurega ciana no nginya ndiciethe na onokora ikie higa riu na matua maria wina mongoro ti uguo ni we thamiri yaku wi sawa tondu andu aitu matire na mawira mbeu njithi ndire na mawira ciana citu ni thomu guku Maina ciena ma degree na ma masters na ma diplomas na ma technical courses nyingi muno no matire mawira me kuria micii thirikari ya announce mawira ithuĩ tutimenyaga kuria mathiaga tutimonaga koguo ingigucokeria kiuria kiu na njira iyo ti ati ithuĩ ni kwenda twendete kurua nie ona ingithi ndugame haria Murang'a tukurua nao tukiurania ki ona ingioya kimero thingianagira DCP gutakire mundu nginjuria no hakinya hena handu 5,000 irauma tondu ni tukionete guku ng'endo-ini micemanio ya thirikari bahasa andu maraheo 5,000 we no urege icio ti njuru icio ti mbeca njuru Maina micemanio iri ndihe nyumba ni micemanio iri uguo no gathi ukaheo Coca-Cola na mugate kana ukaheo tuboco ti uguo mutira account andatu yo na inyu mugiuke na kindu tubeca twegega asa ithuĩ tutikugura andu ithuĩ tukwira andu ma tukwira andu ma the reality on the ground niyo tuguthi tukiariragiriria twariririe nginya andu aitu mamenyite na mamimenye na riu wega ni ati Maina ona tutirabatara guthi kwira andu aitu tugikinya ground andu aitu niyo matwiraga magatwira ithuĩ kina nikio kiraturia ithuĩ kina nikio kiratutindika ithuĩ kina nikio gituhatiriirie haha okorwo no twikirwo na no tuone ogwaruruku riu hau niho the beauty wira witu utwikite muhuthu muno tondu andu aitu niyo mahatiriirio uguo niyo matindikiriirio tandu anini turaremwo ni gucenjia na gushape utongoria uyu na njira niki tondu tarure majority ya andu aria methina wa bururi uyu ni andu anini andu aria akuru ni andu anini muno makiria koguo ni ka portion kanini andu the young people ni majority actually let me on rekende turani kuma 40 gucoka nathi kana maybe from 45 gucoka nathi andu acio ni hinya wa bururi uyu naguo Maina rita riri
githurano giki niguo mukuona change yo tondu ni hindi tha ici andu aitu anini matuika empowered. Thirikari cia na thutha gutire thirikari yanakorwo ki empower andu anini, na ninguhe muhiano, hena kindu kingenagia muno. Okay. Patirida witu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni anyitite nginya atongoria aria me thirikari ni anini. Kwa muhiano haha Kirinyaga ndanyitite women rep wao Gaceri, agathi kuria Nyandarua akanyita mundu gwitwo Senator Methu, agoka ha Kiambu agatunyitira Senator witu, agathie guku nginya guku Nairobi akanyita mundu ta Major Donk, akauma Major Donk agathi hau akanyita mubunge uyu wa guku Embakasi James Gakuya. Atunyitiire andu aingi aria anini aria ararira gisiasa, na wacio no magoka magatunyitirira makiria, magatuonia makinya maria tungikinya. Na njiri ngakeria gakwira atia Maina ni turamenya ati tungithii uguo githurano giki kingi kiroka maundu ni makugaruruka, tondu riu twina andu anini na tuma kuri andu anini twina andu aria mena experience kiuteti a miaka iganona agututara. Okay. Tondu nwe no nginya tugikorwo ningi na andu agututara. Ini hena mwiritu uroiga atiriri aletwo Nancy Mwaura, aroiga hakwa SHA ndiraruta wira, mundu arathi akerwo arihe mwaka mugima, surely unatafuta SHA juu na pesa, then ukerwo urehe 8,400, inabidi tu ununue painkillers home. Niwe ucio ni mundu urakwira uguo Maina ati sheyo ndireka atia ndiraruta wira. Teething problems say you ko take how long nigetha maundu ma line kana maruta wira, na bilioni icio ciothe invested ucio takiri undu onofati kunina wiki 2 kana wiki 3 Maina. Na riu umenye yo nisha turaririria tutiukite kwinwira inua jamii ya atumia kwiohora. Andu aitu Maina tuhititwo na njira ciothe. Ndirageria gwiciria atiriri, gutire andu aingi ageni taru aria me ku tongori-ini ingi umari utongori-ini uria wari kuo hau kabere, koguo they have many experience ko tondu kugirwo ni experience ire kamena yo. You know, William Ruto deputy president, minister wa ugima wa mwiri ari mubunge na na giturwa kinene muno hindi Uhuru wa Kenyatta thini wa bunge ya bururi, ndi kana ari majority leader, ucio ni ari majority leader. Okoro ni mundu ta Kidiki deputy ari thini wa Senate ari na giturwa kinene muno makiria. Okoro ni Kimani Ichung'wa ari oro kou, you know, koguo gutire kindu kigeni mangiuga matire. Okay, koguo ni haturiire makinya, it is ni economy tarakoretwo igika wega tondu maroiga for the first time maroiga ni hindi economy ikoretwo igithie wega muno makiria, na president akoretwo akiuga uria akoretwo akigeria gwika mahinda macio mahitukite ni go stabilize economy no nigetha maundu moke wega, na tukerwo nginya inflation ni cokete na njira nene. Reke tutikegwatie economy. Besa ikoretwo in circulation, tukoretwo na projects left right and center irathi na mbere cia thirikari. Kai tuigwatagia economy hindi ria gwakinya ni kurutira muingi wira niki. Hindi ria turenda kuitirira mabilioni ku renovate nyumba ta State House tutiregwatia economy. Hindi ria turenda kuhitukia salaries and remunerations cia bunge na cia aruti a wira thirikari tutiregwatia economy. Hindi ria turenda gucenjia system irarutagira Kenya wira from NHIF to SHA tukoya 108 billion tugaitirira tutiregwatia economy Maina. Besa ciekuo ni management itu na atongoria ria twihokeire besa citu cia muingi na accountability ekaga thirikari-ini ria twinayo. Ndina daga nini muno makiria, na ni ngwenda twari horo wigi itura riria urenda riu kuhuranira utongoria. Ta wita mbeu njithi wanjira mathina maria magumeire andu anini ni wagi wa mawira. Undu ucio ni undu ungioneka kihonia unginengerwo wira kana guthie guteta ukiugaga uria andu maybe matarathikiriria. Undu uria ungi roiga uhoro igie mathina, how can you cure that? Uhoro igie mathina ma school fees na andu kwaga uniform na kiri, you know, ndeto ungiteithiriria na njira hana atia. Uhoro uria ungi wiku ukiretwo kigia andu ni urimi gukorwo kiaga umithio, then
utongoria waku ukurehe mugaruruku mariku na atia? Undu wa mbere Maina mundu ndejaga niguo mathina macio makorwo matire kuona andu aitu matiramona kuria gwitu ituraini ria Kamburu ni gugakorwo na mubunge uria ugakorwo kuo nima ucio ni mundu tukarutithania nake wira ndauma kwi mubunge MCAs makoragwo rungu wa governor ni gakorwo na governor uria ugakorwo kuo uria tugakorwo rungu rwake ucio ni mundu tukenyihiria muno ucio ni mundu tugasupport muno ucio ni mundu tukenda kurutithania nake wira muno niguo tumuhuthirie wira niguo akigira kigina guku kwi national government kuria thithwe tugateithika na tugakorwo na a lot of development mawira macio raigwa tukienda ni gukoragwo na national police recruitment ni gukoragwo na KDF ni gukoragwo na city county recruitment macio mawira mothe magiragira kuma maofisi ma governor koguo ithuĩ wĩra witũ gakorwo very simple go support atongoria aria magakorwo iguru ritu na ku make their work easier. But Bricio, on top of that ni kuri oversight ya mundu agirwo kurwa agika already maybe like an MCA ku oversight a governor uria onokorwo ni agukurehera mawega maya mothe wina responsibility ya ku oversight na nikio na ndungihota ati ku oversight umutetie coke wende aguteithie asa riu hau Maina niho turathie wrong he kiugo ndakwira turacagurwo niki no nginya akuhe maundu macio mothe na demo oversight niguo tukorwo na kindu gitagwo accountability he mbeca iria iraloketwo gwi county itu koguo oversight must be there tutikwaga ku oversightina ati twage ku oversight niguo tuheo development agutuhe development tondu ni athuthirwo ni andu agwitu Kamburu andu akwa ni mamwehokire na makimuhe wira na makinduma nie ndimagiragire kwi governor ngamwiraga andu akwa marahatika ni undu wa ki ni turabatara utuhe kihonia giaca Maina okorwo Singapore oko kwi county ikinyite Singapore gwiciria ona ndirarigwo ni Singapore ingire iriku turerirwo ni county ya Murang'a okorwo county ciothe no tukorwo uguo Murang'a iri umuthi uyu tungikorwo mbere muno niki MCA ni araruta wira na mubunge uria wiho ungirora TV ni wonaga micemanio ya mubunge ma MCA mekuo ungirora micemanio ya governor mubunge ekuo MCA mekuo deputy governor ekuo na ni mara oversight the governor gukaga kindu kiretwo misappropriation of funds gukaga kundu mbeca irorira so ni ngira andu agwitu Kamburu ni ati ithuĩ ni tuka oversight governor na no tugagira development kuma kwi governor witu thagio muno makiria ni njui no tukuona mahinda maingi ma guthii tukiaranagiria muthine twamurika nginya muno megie national government ni tondu agikaro kiria kiragithie na mbere kule mwena wa Naivasha na mahinda maria bangi atongoria ri ni tukwaria maundu megie utongoria ni tondu tuthiite kimera kiria atongoria makuagira andu ciana makamateithia oreri atongoria mahuhaga mwaki magitahagira andu mai kahira kau ni gogiukite na gatana kinya njui no ngwita hari ngiretha tugicire ira andu amatigwo na wega mwiroreri wa Kameme mutigwo na wega na twiyumie tawakahe piu okay thank you very much thank you no tukoro tugikitiria haracirie ndereti to ya rucine ruru rwa umuthi tukwaragia maundu megie utongoria tuma na Gibson Njuguna kuma kuria Kamburu kuu ni mwena wa kuria rari na wethini wa county ya Kiambu na hau niho tukorwo tugitire hacigie ndereti to nituma tukorwo mundu gitome Coco Wetangula aria makiuma kuno magutwira na kiria githire na mbere one ati ngwiciria uganetwo mucemanio handu ni agugithie ni agatwira mumithio wa mucemanio ucio no ni ngatho cia mwanya nie hakwa ingicokia ni tondu wanyitaniri waku kuma hinda twambiriirie kigera thinacera nginya riu irithiite gukigera thainya cia rucine tuthi na mbere na gukinyita tuthi na mbere kwaraniria ngwiraga kimenyu mwenda turaga na gutire mundu wa nakiejo na kinyuthi uria wianeja muno na kagia ngoga ndari ahota kwienja igoti rori magukumio kiumagara reke wega wa mwathani ukuingihira muno makiria twendane nyumba ya gwetu kenyurana ni tondu gutire kindu kiuru ta kumenwo naye wimene kuhurwo mwambie kwihura mwambie gwitana mirura tore kwiragikoyoigaga ati cietagwo mirura niguo akamarege
arume makiria Njĩtagwo Maina kiuma mũcera wa mbere ya Mũtaĩ Meri Maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awane kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a kaunti ya Itaga Murang'a Ngai njega. Thank you. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu